Maria tukuharirie Inoro hwaine. Muruti wira umwe wa commission ya ithurano IEBC kuragwo gwake mucii Mombatha. Kama wewe uko na hasira zako na mambo ya visirani, usituletee visirani yako. Please, na tuheshimiane. I repeat, tuheshimiane. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Munini wa President Kithure Kindiki gukumithia atongoria aria augite nio maracogera muingi gukirira thirikari. Rigathi Gachagua kuria igoti ria ICC kuingirira ciiko cia wagarari wa ihoto cia umundu bururi-ini. Na ripoti-ini ya mwanya umuthi turi na andu ethe kuma Naivasha makirahira uhotani wa gutiga unyui wa njohi. Ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri wa Inoro TV arĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 5 mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2024 na ngehoka nĩ watindia wega na nĩ ũthire nyũmba-inĩ ya ihoero na wera Ngai o kaũndũ kegemaine na mwaka ũyũ wa 2025 tondũ nĩ kiumia kĩa mbere ona nĩ thire ndaigua ta ngũgũthomera mohoro ndĩ ta mũthikabu. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro ma Inoro hwainĩ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Tracy Wairimu uria nĩ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko no kĩririkane njĩra citũ cia kwaranĩria nĩ hingũrĩre hũnjĩre kiumia gĩaku gĩkũhanaga atĩa. Tukiambĩrĩria muthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu Joseph Batia rĩu nĩ athingatĩte atongoria kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki na kũhĩmbĩria ũiguano ũrĩa mabatie gũtambia kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa St Teresa kũrĩ mwena wa Equator Parish hingo ya igongona rĩa mitha, muthikabu Joseph Batia nĩ ahinyĩrĩirie bata wa atongoria gũthiĩ na mbere na kwĩnyihia na gũtũmĩkĩra mũingĩ matarĩ na mũthutũkanio. Augĩte harĩ na bata atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ kũnyita itemi rĩa kũrĩmĩra me being a leader, my purpose of being a leader is to protect life in my life. We must protect the life of the other part. The other part is very important, is very variable in our life as a community. Ni tukiuma kũrĩa mwena wa Nyahururu tuthie na mbere na munini wa President Kithure Kindiki rĩu nĩ mũrũrũkĩte na gũkũmithia ũrĩa ũrarĩ munini wa President Rigathi wa Gachagua akiuga atĩ akoretwo agĩthiũrũrũka matũũra-inĩ agĩcogagĩra mũingĩ. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu na kũrĩa mũingĩ ũraregire gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President mũthenya wa ira, Kindiki augĩte atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mũtongoria o wothe gũcogera mũingĩ. Kindiki ũrĩa ũtonekete mũingĩ-inĩ gwa kahinda augĩte atĩ thirikari rĩu nĩ ĩhandĩte kuona mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩrarĩ ho na rĩrĩa Rigathi arĩ munini wa President gũkoretwo na ngucanio, akiuga rĩu wĩra nĩ ũkũrutĩka. Mwangi wa Maina no ratwambĩrĩria ũrathiĩ na mbere na riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Full Gospel wa Kamumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo munini wa President Kithure Kindiki na atongoria angĩ manyitanire na etĩkia igongona-inĩ rĩa kiumia. Igongona rĩrĩ rĩa kanitha rĩgĩtuo kĩwanja kĩa ũteti kũrĩa munini wa President onekete gũkĩrĩra ũrĩa ũramũkĩrĩria gĩtĩ thutha wake kũhagũrwo. You saw when I went to the media interview before Christmas, I was very restrained. I didn't want to attack people. I didn't want to talk about other people. But you see, the problem is that people may think that we don't have anything to say. So tuheshimiane. Mimi nitaendelea na heshima yangu. I'm not going to change myself. I'm going to stay the way I am. Lakini tuheshimiane. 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 Kindiki oigĩte ndakarehererio marakara, akiuga harĩa njikaikanio yake ũteti yerekeire nĩ hakahĩndĩ merũka. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Sababu mimi naona mahali tunaendelea kuna mahali tunataka kufika. Munini wa President oigĩte kũrĩ na andũ maramũrora makamuona ta nguru ĩigĩrĩirwo metha-inĩ
na makagegeara uria yekinyirie hau. Saa ingine watu wananiangalia wanauliza huyu sasa najua wanashangaa alifika hapa aje. Wanashangaa wanauliza sasa alifika aje. Hiyo ndio kisirani, hiyo ndio sasa unaona kisirani mingi. Kwa sababu mambo ya uongozi ni mambo ya Mungu. Kindiki arauga uria urari munini wa president akoretwa agicogera muingi na kuriribura matuko ya ididari na mifango o yothe. Uwezi kuwa kama kiongozi kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, halafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Halafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira na hauna solution. Nisisome. Na thutha wa ikari ya Embu kurega guthikiriria ndumiriri ya president muthenya wa Jumaa igongona-ini ria mathiko ma mwanake wa uria wari senator wa Embu Lenny Kivuti, Kindiki oigite kuri na atongoria marari hamwingi akimoria meterere mwaka wa githurano kuria makagurukaniria mbiri ya kiuteti. Kana murenda mbara kana igayo ukamukira atongoria bothe barabaga kinya guku ukamagiteo. Hiyo kazi nyingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya. Malizia asubuhi na mapema. Munini wa president oigite handu ha gukinyiria a Kenya uthi wa na mbere uria urari munini wa president akoretwa akinyarithia atongoria aria angi. Muthenya wa ira Rigathini arokiriire atongoria kuma kaunti ya Embu niguthie na mbere na gukira riria umwe wa anake aria manyititwo migwate oimete kaunti-ini iyo. I want to tell our people, msiwe na wasiwasi. Yenye mrelax. Hiyo mambo yote mmesikia, si mmeomba mambo ya barabara? Si mmeomba maji na stima? Ngojeni tu. Kindiki oigite thirikari ndigwitikiria muteti o wothe kuriunga bururi-ini agicogera muingi riri atongoria aria mamumagaritie mokiriire uria urari munini wa president. Ule mtu alipewa kazi ya kuunganisha wa Kenya miaka 2.5 akashindwa. Sasa ndiye anakuja hapa kutugawanya usisi watu. Ninyi mlichagua wajinga, ninyi hamjui, hawa waongei. Mr. Rigathi Gachagua alipewa kazi yake miaka 2 akashindwa. Sasa tunataka kuona kazi ikiendelea Kenya. Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafuta ya kina nani? Atongoria aya gutire waritie ciegi anake kunyitwo migwate. Umwe wa wari Billy Mwangi kuma kaunti-ini ya Embu kuria igongona riri rithaganeirio na ungiari Peter Muteti kuma wodi-ini ya Muthambi kaunti-ini ya Tharaka Nithi mucie kwa munini wa president. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Urugari wa kiuteti uragithie na mbere. Muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyoro riu ni okireire ciiko cia unyitani wa migwate na iria ciakireirie guku bururi-ini akiuga ati ni hingo thirikari ibatie gutacukia makinya ma na ihenya ta uria kwahoteka amu ciiko ici iragarara na njira nene ihoto cia o mundu. Akiaria hingo ya gukungwira muthi wa family kuria parish-ini njeru ya Holy Family ya mwena wa Mugumo, Anyoro ningi ni oritie honge cia kuhurana na ungumania kwarahuka na guthinga mahoro maya kuona ungumania ni okete guku bururi-ini na kucokia na thutha. Charles Gikuga wa Kariuki na ndeto. Ni muthenya wa family uria uretereirwo na mito parish-ini njeru ya Holy Family Mugumo, Kiambu. Etikia makinyita ugeni muthi uyu na nyimbo njunge wega gikeno na ndohio igiathana riera-ini.
igongona riria riihoirwo ni ucanjamuku wa mwanya nikuo muthikabu munene wa Gatoleki Diocese ya Nairobi Philip Anyoro aikeirie muhwa wake wigie gwakiriria gwa ciiko cia unyitani migwate akiorota atabania a ciiko ici aria arauga ni maragarara ihoto cia umundu na hari bata thirikari yarahuke na imakinyire. Wanaohusika waweze kujichambua wenyewe, ni sio sawa, sio halali kuchukua maisha ya mwenzetu, na vile vile serikali yetu na kila mmoja, kila familia waweze kuchunga ya kwamba maisha ya kila mmoja wetu yanadhaminiwa na yanalindwa na yanasaidiwa, ili ya kwamba tuweze kukomaa kama wananchi ambao tunaweza kusifiana katika maisha yetu ya kibinadamu. Arauga gutingituika aria maranyitana migwate matiramenyeka na indi maraikara guku bururi-ini. Akina mama na watoto sio jambo la kibinadamu, na tunaomba ya kwamba yeyote anayehusika kufanya hivyo, awe ni nani, hana uwezo, hana sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni Mungu tu ndiye anayetujalia. Ihinda-ini riu niokireire ciiko cia ungumania iria icacite bururi-ini na gutuma bururi wikururie guthie na mbere. Let's think each one of us, every individual, if there's anything that you are being involved in that is corruption, sio material tu, lakini hata mawazo ya matusi na kisiasa na kutukanana, hiyo ni ufisadi. It means your mind and your heart is corrupt, and when they are corrupt, they cannot wish anything well to the growth of our country and the growth of us as a nation, as human individuals. Mutongoria uyu hamwe na etikia aria megwikinyitie makiuria atongoria athure gutuika muhiano mwega na kwerekeria muingi kuria kwagiriire uhoro uria ukindiritwo ni Father Ken wa kanitha uyu, oro hamwe na atongoria angi a dini aria megwikinyitie. Hamwe na maya etikia moritio kunyitagirira tabarira cia kanitha na kuhatura aria ahinyiririku matura-ini. Rudi kwa ile kumbukumbu yao, waweze kuyatafuta na kuangalia kama kweli wanazingatia yale ambao walikuwa wameahidi wananchi. Hado-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Thegio Gikuga kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu. Na tugithie na mbere, uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua augite ati kuri na igeria rinene muno ria thirikari kuriukia gikundi gikirire mukana kia mungiki thiini wa gicigo gia gatagati wa bururi, na niguo kuhitana na unyiti baru wake gitaro-ini giki. Kurumirira mageria macio, ningi Gachagua riu ni arenda igoti ria kimabururi ria ICC kwambiriria uthuthuria wa mawiki nae mothe manatabanio ni gikundi giki, na ho itemi ria thirikari riria enyitete hari wagarari wa ihoto cia umundu kurumirira kuongerereka gwa ciiko cia unyitani wa kia hinya na migwate matuko-ini ma ica ikuhi. Kamau wa Mwangi ena ndeto ino. Mwaka wa 2025 uroneka to gukorwo uri muhiuki uteti gitaro-ini kia gatagati, kuona wambiriirie na ritana kuma kuri uri urari munini wa President Rigathi wa Gachagua kuri igoti ria kimabururi ria macira ma wiki na ria ICC kwerekeria ndurumeni ciario bururi-ini, nikiri arauga kuri na igeria ria kuriukia ikundi njikirire mukana. The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. Gachagua arorota thirikari akimigiritania na gukinyaniria ciiko cia kuguoyohia aria maramiruta mahitia. Arauga kuri na njama ya guthararia njata yake ya kiuteti gitaro-ini kia gatagati ni aria matarakenio niwe kwaga kugua ona thutha wa kuhagurwo gituro-ini kia munini wa President. Ndungiracimisha andu gukwenda na ndungihutharanya na keicio kwenderia andu guoya kana ciuke ciike mitugo ira ciari nayo. Ithuĩ tũrĩ andũ a Nyeri tũtikoherwo nĩ maina wake, nĩtũmũĩ mũthiĩre na mũgende, na tũrenda kũririkania thirikari mũtikonage mũndũ wĩna kĩroruha mũgeciria nĩ kũhona kĩhonete. Tũrĩ hamwe.
Ithuĩ twĩna ruo na tũtiganwo na ithuĩ. Tũgũkorwo tukioya makinya marĩa magĩrĩire make watho na nigetha tuhakikishe uhoro uyu ni twa report nginyagia ICC, uhoro uyu ni twa document na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nigetha ũndũ wothe ũrĩthiaga na mbere ni kũrĩkorwo gũkĩmenyeka ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Hĩndĩ ya mitheno maabitha borithi nĩ mekinyirie na moneka gũtabania mĩriũngo nginya rĩrĩa mitheo ethirire. Athiriti a Gachagua nĩ mokĩrĩire president nĩ kuoneka kũhũthĩra honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na arĩa mararuta thirikari yake mahĩtia, makĩenda atege matũ na gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ ũrĩa wamũtuire mũthamaki. Na koguo kũngĩtuĩka kwĩ mwana ũhĩtĩtie agekwo ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire nĩ atwarwo thĩinĩ wa igoti akorwo agĩtwarwo process-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya watho, no ti kũraga mwana ũcio. Watu wametekwa nyara. Why can police go watafute hiyo watu wametekwa nyara na nani kuliko kulinda hiyo kikundi haramu? Why can police be deployed to deal with illicit brews and drugs? Andũ-inĩ ya Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Na mutugo wa andũ kugĩrĩria atongoria na kũrega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ciao o hamwe na kumũrũrũka thĩinĩ wa mĩcemanio rĩrĩa atongoria amwe maambĩrĩria kwaria ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Na kaunti ya Embu nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigũmĩirwo na njĩra nene nĩ thĩna ũyũ. Amwe aikari nĩ makoretwo makĩgirĩrĩria atongoria ao na oho kũrega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto maita matatũ rĩu gwa kahinda ka mweri ũmwe na nuthu ũhĩtũkĩte. Rĩu na atongoria amwe a kaunti ya Embu nĩ meyumĩrĩtie na kũmenereria mũtugo ũyũ makiuga atĩ wathiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩo megũkorwo magĩtũngwo nĩ thĩna mũnene wa kwaga tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ta ũrĩa Kate Muthoni aratũtarĩria. I've been given a message of condolence from His Excellency the President. Yeah. I have given my message of condolence to Honorable Lene Kiviti. Ĩno nĩyo riboti ya ica ikuhĩ ya aikari a kaunti ya Embu makiugĩrĩria mũtongoria iria yeyumĩririe wakana kiumia gĩkĩ rĩrĩa aikari a kaunti ĩyo maregire gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto iria ĩrarĩ thomwo nĩ minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi hĩndĩ ya mathiko ma mũriũ wa ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lene Kiviti. Rĩu tirio rita rĩa mbere aikari a Embu maugĩrĩirie na kũrega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto amu tarĩki 16 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũra Peter Kimani ta mũthikabu wa kana wa diocese ya Embu. Aikari nĩ maugĩrĩirie President na kũmũhe ihinda iritũ akĩrekereria ndũmĩrĩri yake. Katika mambo ya matibabu, jana tunazungumza mambo ya matibabu ya universal health coverage. Hata mimi nikitoka hapa saa hizi, mimi nitapitia kwa hospitali hapa Embu. Kumana na kuongerereka kwa mũtugo ũyũ, rĩu aikari na atongoria amwe a kaunti ya Embu nĩ meyumĩrĩtie makĩmenereria mũtugo ũyũ makiuga wona wathiĩ na mbere aikari nĩo makũgũthwo igũtha rĩa kwaga tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hata ukisikia kuna watu wanakuja kuleta makerere, ni mzuri muwe mkijua hawa watu wanakuanga important ndio wakuja kuleta nini political strife in this county. Sisi wenyewe watu wa Embu sisi ni watu very peaceful. We respect the government, we respect the president, we respect anybody who is in authority. It is clear these actions are going to deny us development going forward. And we as a people of Embu are going to stand our ground and say that going forward, we will not allow leaders to be the ones who are manipulating the people and organizing violence and denying us the development that we deserve. Aikaria ya oho ni mamenereirie mũtugo wa atongoria amwe wa gũcũngĩra ngũĩ na njĩra ya gũtũmanya nake ithararie mĩcemanio ya atongoria angĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kwenyenya thayũ wa kaunti ya Embu o hamwe na bũrũri wĩ wothe. Maneno ya kuja kupigia viongozi makerere, watu wakome kabisa, watu wakome. Na ule anatumia pesa kubeba vijana wakuja wapigia viongozi makerere, au ni andui ya maendeleo ya Embu County na Kenya mzima. Going forward, ni lazima tujue ya kwamba siasa zimebadilika. Zile siasa zilikuwa za
viongozi kupanda juu ya magari na kupiga kelele zimebadilika. Siasa iliyopo sasa ni ya mwananchi kusikizwa na kufanyiwa kile kitu amepromisiwa. So I think going forward ni lazima president yeye akae chini na watu wake na wamwambie ukweli. Ciiko ici cia andu kugereria atongoria na kumũrũrũka mĩcemanio-inĩ yao ikoretwo ikĩyumĩria kuma mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku rĩrĩa atongoria mathire mũgarũ na uge wa mũingĩ na makĩhĩtũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa wacokire gũteanĩrio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mũingĩ ũte mwĩhoko na atongoria ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Haya, wehoka no ũrathi na mbere ũkĩrũmagĩrĩra nĩgetha ũhewoni waku wa riboti ici. Rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere na kũmenereria ciĩko cia kũnyitwo kwa mĩgwate kũrĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa mararuta thirikari mahĩtia nenda-inĩ. Atongoria amwe rĩu nĩmonekete kũhũthĩrĩria ndeto ĩno, rĩu makiuga atĩ President Ruto nĩ aragĩrwo gĩtĩo na magĩrĩire gũkorwo magĩtacũkĩrio ikinya. Oho atongoria aya na arĩa mauma hamwe na President William Ruto mwena wa Elgeyo Marakwet maroria President gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho kũrĩ arĩa maratongoria ngero cia kũnyita na mĩgwate. Ikua Wamboci ena ndeto makĩria. Nigogona-inĩ ĩrĩa kanitha mwena wa Elgeyo Marakwet kũrĩa atongoria matiganĩte mamenereirie ngero cia andũ kũnyitwo mĩgwate, makiuga ĩno nĩ ndeto ĩrahũthĩka kĩũteti nĩguo kũhũra thirikari. Kila mtu aongeleshe mtoto wake nyumbani. Nidhamu ya kwanza inaanza kanisani na nyumbani. Wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake, hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha. Kwa sababu lazima tu hakuna inji inaongozwa na upuzi. Bunge tukasema rais ndiye afanye kazi, tumtoe kwa ile kazi alikuwa anafanya. Tukasaidia mheshimiwa rais. Huyo mtu mheshimiwa rais ameenda huko anangangana bado anakutafuta. Anaanza maneno ya abductions. Vijana wanaenda kufichwa alafu tulaumu rais. Mheshimiwa rais usiangalie nyuma, angalia mbele, sisi tuko nyuma yako. Maugite kuri na andu aria maratongoria ciiko ici. Mworoto wa wari kuhaka thirikari ndoro, makiuria president kumatacũkĩria ikinya rĩa kĩwatho. Wacha niwaambie, we have no time for you. Kenyans have no time for you. Na rais, usiogope. Hiyo watu wakileta ya kisirani, kamata. Kwani iko nini? Watafanya nini? Na mtu asikutisha rais. Najua mimi naona ule mtu tulifukuza baada anaongea hapo. Mwingine anasema sijui nini hapo. Mai kuona inji yenye mtu anaenda tamu moja. Hakuna hiyo. Wataruka juu chini. Lakini ihinda-inĩ o rĩu president nĩ athanĩte thukuru 13 iria ciahingĩtwo mwena ũcio wa Kerio Valley kũrũmĩrĩra kũhotoma kwa ũgitĩri cihingũrwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte, kuona thayũ nĩ ũcokereirie mwena ũcio, gũkwa gĩtũgĩria aikari na atongoria mwena ũcio nĩ kũgacĩrithia thayũ. Kwa hivyo yale mashule yamesalia, by the end of this year every school must be working. In fact, in the next 3 months every school must be working and all our children must be back in school. Amagethi na mbere, Minister wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akĩruma kĩni gũtacũkĩria arĩa marathoga thayũ makinya marũmu ma kĩwatho, gũkũ akĩmoria gũcokia mĩcinga ĩrĩa mahithĩire mbere ya thirikari ĩmakinyĩrĩte. Have one only responsibility of keeping Kenya safe and making sure that those criminals who are committing crimes are taken to jail so that they can be corrected there, their minds can be corrected as the bishop has said, their hearts can be preached there. We have preachers in our jails, and after 50 or 70 years they can be returned to society after they have been reformed. Maritie ũũ hĩndĩ igongona rĩa mahoya ma makanitha matiganĩte mwena wa Tot Marakwet ya irathĩro kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua Wamboci. Riboti ĩyo ya Ikua Wamboci nĩyo ndĩrona ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ka mbere ga gũikĩria thĩinĩ wa mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ. No ũranyandĩkĩra Facebook ya Inooro TV Kenya, na kwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimu Joseph, kũrĩa kwa X namba itũ ya Ethemethi. Kiumia gĩaku watinda atĩa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ kĩririkane nĩ mathukuru kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩ wĩharĩirie, nĩ ũrĩkĩtie meharĩria. Tũtambe tũikĩrie tũguthũke kũrĩa marigiti tũthũkũme, tũracoka.
Ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ũkĩroreragira Inoro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ kumĩrĩte ndeto ya kĩeha na nĩ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa commission ya ithurano na mĩhaka IEBC mwena wa Kilifi gũtharĩkĩrwo arĩ mũciĩ gwake na kũragwo. Asha Kinyi Abubakar ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 48 aratharĩkĩirwo arĩ gwake mũciĩ mwena wa Utange Mkunguni gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni, na kũrĩa mũriũ wake Kasim Hassan wa ũkũrũ wa mĩaka 18 onake aratharĩkĩirwo akĩgeria kũmũteithũra. Ruta wa Buthia ena riboti ĩyo. Family ya Aisha Abubakar nĩ ĩtarĩirie ũrĩa kũrathire na mbere kũrĩa maugĩte arũmĩrĩri ũmwe wao wekĩrĩte karembeko ũthiũ maraingĩrire nyũmba ya Aisha kũgerera dirisha ya riko ĩrĩa marambĩte kũruta cuma na marethaĩte na tũhiũ na matharaita mangĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ abithaa a borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Wameruka kuta mbili, wameruka main gate, wakaingia kwa gate ya pili ambayo ni ya mama na kuna askari ndani Masai. So vipi, tumeshangaa kuwa wale wamefika paka kwa mama, wakakata grill ya dining, wakaingia ndani ya nyumba na wakafanya uhalifu ule wameufanya. Arume aya nĩ maracokire maratharĩkĩra Aisha kũrĩa maramũtemire mũtwe marĩ hamwe na mũriũ wake Hasim Hassan rĩrĩa arageragia kũmũteithĩrĩria. Thutha mũtherie kwĩrwo aya nĩ maretharire na maratathi marĩ na maũndũ ma IEBC hamwe na indo cia nyũmba ta thimũ, TV na indo ingĩ cia thitima, no indo gĩtũmi kĩa gũtabania gĩko gĩkĩ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Wamechukua TV na kuna mkoba wa IEBC wamerarua, wamechukua vitu zile zenye ziko pale ndani, wakawacha ile mkoba pale chini. Ona arĩ mũteme, Hasim nĩ arahotire kũhanyũkia mami wao thibitarĩ kũrĩa marĩgĩtarĩ mararekereirie riboti ya kuga Aisha arahurũkĩte ona atakinyĩtio thibitarĩ. Hasim Hassan no aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Premier kũrĩa marĩgĩtarĩ maugĩte ndarĩ ũgwati-inĩ. Rĩrĩ no borithi marathiĩ na mbere na gwethana naye kwĩrwa gĩko gĩkĩ gũkũ ũthuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere. Kijana wangu Abubakar ambaye yuko sasa afadhali kidogo, yuko katika hospitali moja fulani anatibiwa na tunamwombea Mungu anapata nafuu. Abunge kuma kaunti ya Mombasa nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ kũrĩa maugĩte ciĩko cia ũragani na ũici nĩ icokereirie mwena ũyũ kũrĩa morĩtie honge cia ũgitĩri tigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana. Tunaambia jeshi la polisi kwamba ni lazima wafanye juu chini kuhakikisha kwamba wale waliohusika kwa tokeo hili wafanye uchunguzi wa kina, kuangalia hata majirani kama kuna CCTV, kama askari ambao wako katika maeneo karibu na hapo wanaolinda majumba, kama waliona mtu yoyote ambao wanaofikiria kwamba anaweza kuwa anahusika, ili kusudi ili jambo likome. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Nduta wa Buthia. Na tukiuma harĩ riboti ĩyo, ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia nĩ thĩna ũkoretwo ũgũmĩire andũ ethĩ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. No gĩkundi kĩmwe kĩa jeshi la Yesu kuma mwena wa Sigo na Kikuyu kĩrerahĩra gũtoria thabarĩ ya gũtiga njohi na andũ ethĩ, makĩruta rĩu wĩira wa mwaka ũcio ũrathirire wa ũrĩa mahotete gũtindĩkana na thabarĩ ya kũrekania na njohi na ndawa cia kũrebia na makahota rĩu gũcenjia mĩtũrĩre yao. Ngigĩ wa Nyamũ nĩ acereire anake acio. Kanitha-inĩ ũyũ wa PCA Sigona, gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ makoretwo thabarĩ-inĩ ya kũmakũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya tũtũrĩtie ũgakinya rĩ, no Ngai nĩ aũkinyĩtie. Gũkorwo na gĩkundi gĩkĩ kĩa arũme manyuaga njohi 3 years, ũkamarĩria ũgathiĩ kũmethana kũrĩa icagi-inĩ ti ũndũ mũhũthũ. Ũndũ ũcio nĩ ndawoire ta niĩ mwene ngĩũrehera elda cia kanitha nao makĩwoya hamwe na mũtungatĩri witũ Benjamin. Aingĩ ao makĩingĩra tabarĩra-inĩ ĩno, mĩtũrĩre yao nĩ yathinĩkanĩtio mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa ici, na mũthenya ũyũ maratugwo na ngerenwa cia kũmaririkania kũrĩa maumĩte. Kwarĩ ũnyui wa njohi mũno ta gũkũ Sigona, itũra rĩrĩa Sigona makomaga bara, angĩ nĩ ndutĩte kũrĩa ciara-inĩ kũrĩa bridge-inĩ magĩtheca nginya na ndawa cia cindano, ngathiĩ ngamarĩria na mĩtũrĩre yao ĩgacenjia. No mũthĩ ũyũ nĩ ndĩrakena mũno ndona andũ acio amwe nĩ mandĩkĩtwo matereba agũkuaga ciana, ona gwata kanitha nĩ makuaga andũ magĩthiĩ handũ gũcera.
nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndĩ na andũ 300 na arĩa ma graduate mũthenya ũmũthĩ nĩ andũ 30 arĩa ma improvete nĩ andũ 70 koguo othe nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ marutĩtwo handũ hanene. James Ndegwa nĩ gatagatĩ ka arĩa mathiĩte thabarĩ ĩno. Ambĩrĩirie ũhoro wa drugs na njohi kĩndũ 2017 ngĩamba ngĩnyua njohi no rĩu nĩ hakinyire handũ njohi nyingĩ ngĩamba ngĩmĩiga thĩ rĩu nyingĩ ngĩcemania na kĩndũ 2019 ngĩcemania na company ĩngĩ nyingĩ ngĩambĩrĩria ũhoro wa drugs. Rĩu drugs nĩ ndacihũthĩra kĩndũ from 2020 na 2021 na 2022. Thutha wa kwamũkĩra certificate yake tũrarũmanĩrĩra nake nginyagia mũciĩ kwao itũũra-inĩ rĩa Kĩambaa. Wĩira wa mbere wa gũcenjia gwake nĩ kuona ceke kuma auma mũtondo-inĩ wa njohi nĩonire wĩra ta ndereba kĩũmbe na haha nĩwe ũratũkua nginyagia mũciĩ-inĩ kwao tũkĩrwo hau kabere ndarĩ wĩra ahotaga tondũ atũire arĩ mũrĩu na gũtirĩ wĩra angĩehokeirwo. Jimmy nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno. Jimmy nĩ ahonokete gĩkuũ maita macio hakuhĩ mana, akahonoka gũcinwo, akahonoka na mathiaga na anake angĩ na kesho no mamũtwarĩte maũndũ-inĩ macio. Wĩira wa gũcenjia gwake ũraganwo wega nĩ nyina Lea Wambui tondũ nĩwe ũkoretwo agwĩrĩirwo nĩ mũrigo ũrĩa ũrokanagia na Ndegwa gũkorwo arikĩte mũtondo-inĩ wa njohi, andũ a itũũra rĩake magĩkindĩra wĩira ũcio. Ndanarĩra maithori ona andũ a itũũra rĩrĩ nĩ moĩ kinya ngaiga mbu nĩ ũndũ wake. Oka goka na maũndũ marĩa make akauka hũra ngĩte mĩrango gũkũ na kĩ na kũngua indo gũkũ akĩendagia. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ma kũingĩrana na andũ aya matarĩega no anyita rĩu arĩa mathiaga nao rĩ makamũhenereria. Na gĩko hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ahũrĩtwo mũno nĩ ngari ena gũkũ gĩtarũ akĩrehwo nĩ mwanake gũtuka nĩ ngari na mũhũrire na ngũcia arĩ mũrĩu mũno. Ngũcia nĩkĩo atonire ngari na nĩ yamũgũthĩte mũno. Riboti ĩyo ya Ann Ngigĩ na njĩra ndaya tũgũkorwo tũgĩkũrehera mathaa-inĩ ma thaa 3 thĩinĩ wa Inoro thaa 3. Vijana tuache madre njigua cigĩtwo ũguo cio nĩ ndawa. Gĩkundi kĩmwe kĩa akũrũ na arĩa marĩ na mawathe o hamwe na atumia athuri na ciana cia ndigwa kuma kũrĩa mwena wa Nyakĩo Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu nĩ kĩhotete kũhothania mbeca na kwanjĩrĩria tabarĩra cia gũkũria mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya matunda na ona thengia wa kũiginyana amemba a gĩkundi kĩu nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma thoko ya mĩũngũrwa ĩno na gũcũngĩrĩria ĩmwe yayo kwambĩrĩria gũkũra ona makĩria ĩ harĩa natharĩ-inĩ. Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyandarua na nĩ acerete mwena ũcio. Nĩ mwaka ũmwe rĩu ũkiria gũthira kuma gĩkundi kĩu gĩathondekwo na muoroto wa gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie na oroho gũtigĩrĩra amemba a gĩkundi kĩu nĩ marona mbeca cia kũmahotithia gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Tuthiaga tũgetha ciana cia ndigwa, atumia a ndigwa, andũ arĩa mena mawathe, andũ arĩa akũrũ, atumia arĩa mena athuri na mũtũrĩre wao nĩ mũhinyĩrĩrĩku tũmĩtaga vulnerables. Na gĩkundi gĩkĩ gĩcemanagia o Tuesday ya kerĩ o thĩinĩ wa mweri na tũcokanagĩria haha nĩ tondũ wa project ĩno ĩho haha thutha witũ nĩ tũkoragwo na project ya kũhanda mĩtĩ matunda. Thengia ya kĩo kĩnene na gwĩtiria mathĩna maingĩ, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhotete kwĩhanda na gũkũria mĩũngũrwa ya mĩtĩ na matunda kumana na mũcango wa amemba o ene no wagi wa thoko ya mĩũngũrwa ĩyo ũgakorwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũtherema gwakĩo. No nĩ tũkoragwo twĩna thĩna ũmwe, tũtikoragwo na hinya mũnene, no nĩ twendaga thirikari ĩtũteithĩrĩrie na andũ aitũ a kaunti matũteithĩrĩrie matũrehere indo ta icio ta mĩnyore na seedlings na matũhe hinya wa kũhũra njeki, matũhe mbia nĩgetha tũhote gũkũria thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ke njuge thĩinĩ wa area ĩno itũ tũtirarĩ na mĩtĩ no nĩ tũhotete kũhanda thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno area ĩno itũ ya Nyakĩo, nĩ tũhotete kũhanda mĩtĩ mĩingĩ mũno kuma 10,000 na andũ a area ĩno itũ nĩ makenete tondũ kũrarĩ rũriĩ na rĩu nĩ gũtumanĩte.
Atongoria a gikundi giki maugite ukuru na wathe uria uri na amemba aingi a gikundi giki ndugiritie merutanirie o mari na mwihoko wa gukona thoko ya kiria makuragia, na nikio riu maikitie ihoya kuri thirikari, atongoria o hamwe na ciama cia guthingicira maria maturigiceirie kumanyita guoko niguo tabarira yao ithereme. Ni kuruta tie mbegu toyago ni thirikari ni kumietha na hinya kuri eri na riu thirikari ikihana mitivoice ya guita no tuhoe no matuhe ona ithu gikundi giki nigetha tuite miingi ona thirikari ya handa yathia no tumendage ni itu tukamanengea makahota kuhe andu mahande bururi witu nigetha ndukanage mbura uguo wa uragite. Na matunda turetwo ni munene itu wa gavana itu wa kaunti ati ni hena matunda maraheanwo evu simameta ona ikuruka bagohwo na tutimonete na ni twetereire muno angituhe no tukene tuhande tono turehandia matunda akoro twagetherwo tuburi korono mutuonere tuburi muturehere ona korono mutuonere tugombe muturehere no tuhote gukena muno ona thagirita icio mwaigwa riu cio mwagweterwo. Nimanyitite mbaru tabarira ya kibururi ya kuhanda miti iria irakinyanirio ni thirikari nene o hamwe na uhandi wa matunda ma kabango ho na makenda ruhonge rwa kuramata mitito bururi-ini KFS o hamwe na thirikari ya kaunti kuguraga miungurwa kuma kuri ikundi iria cire matura-ini maria miti irahandwo. Andu aya akuru ri ni marerutira ria me gikundi-ini giki gutire mundu uraririkana ati miaka yake araruta wira ta mundu mwithi nigetha onanie kio giake. Mugunda wina matharu, mugunda wina waru, wina thibiniji na matunda na ngwaci ni ironanio uria irakura ona mboga na nduma ona igwa ni irathi na mbere na kuhandwo. Angikorwo ni nyeki teno ya ng'ombe kana thara uria mweru muno tukareherwo thara mweru uria tugatigana na thara uria wari wa unduire tukareherwo thara mweru ungihota kuongerera iria guku kaunti ino itu. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Thegio Gure kuma kuria Nyandarua. Nikwiyumiritie ndũgamano gatagati ka endia a thoko ya Gakira gicigo-ini kia ubunge gia Kangema na mwene kandarathi na uria uhetwo wira wa gwaka thoko ya kiriu ya ngorofa tabarira iria ikinyanirio ni thirikari nene ya gibururi. Toria Victor Kinuthia aratariria ndũgamano iyo yukite thutha wa onjoria kuhamurithio ni mwene kandarathi ino na niguo waki wa thoko eno wambiririe na aria maregete makiuga ati tiguo maiguanire amu ibatie kwambia gwakwo na matina meri onjoria mari o kuu thiini. Thirikari nene niyo irakinyaniria waki wa thoko njeru ya kiriu Gakira gicigo-ini kia ubunge gia Kangema niguo kuhe onjoria riera riega ria kurutira wira amu matoire mendagiria rungu rwa maratathi ma minyore. Customers citu cimenyerete guka gutukora guku koguo tukirutu ha tutwarwo kundu kungi. We don't know where we are heading to. No na waki wa thoko eno hutari urambiriria ni kwiyumiritie ndũgamano gatagati ka onjoria na mwene kandarathi uria uhetwo wira wa kumiaka. Contractor ni mwega muno ari biashara-ini na ithuĩ gũkũ nĩ biashara turutaga. Tugakiuga atiriri tukirekereria contractor oke we ingire-ri ithuĩ na ithuĩ tũrathiĩ naku. Ũhoro ũrĩa tũkinyĩire gũkũ nĩ atĩ tume kuria tutoe wiangoi no hwe gutire kundu turathie na gutire kuria turatwara turarekio guta ciana cia ngoriai. Onjoria marauga marahamurithio mugaru na uria maiguaniire ati gwakwo matina meri onjoria mari mwena umwe yarika mawathamire mwena ucio ungi amu nginya matironio kuria meguthie. Niona thoko ye githimo ndari hau tukiona ni kuiganira twake thoko mwena umwe twaka mwena umwe aya makorwo magithi na mbere mwena uyu nuthu ni makuintegrate na imetekirite kuhinyana kwa ihinda nigetha eno yambe yakwo yarika mathamire eno nigetha na wewe gitugacoka twakirwo. Tono timeciria makwa ni woni wa ithu andu a thoko turi ithuothe tukoiga atiriri o toguo bwana kihungia twirire ikwanjio mwena wa itherero na andu aria me mwena wa itherero moke makindirwo guku mwena wa ruguru ni area kuringana na structural plan iria ihori
nä iganäte anjärĩrie mwena ũrĩa andũ arĩa me mwena ũrĩa moke makindĩrwo yarĩka okorwo finances nĩ available andũ nao magakĩrutwo still mwena wa rũgũrũ macokio mwena wa itherero. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩmenereria mwene kandarathi ũyũ nĩ kũruta watho mũgarũ na ũrĩa andũ othe maiguanĩire, akiuga kũmĩaka onjoria marĩ kuo akĩendaga na atekwenda amu gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩamba gũthamĩrio. Koguo contractor etĩkĩre gwaka in that space. Tondũ arĩa maraka thoko Nairobi nĩ kũrĩ thoko taru yakĩtwo Westland, thoko ya ngoroba 3 ngoroba 4. Ngoroba yakĩtwo rũthingo rũnyitanĩte rwa mwene mũgũnda arĩa makĩte Westland mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ na contractor agĩaka thoko ĩkĩrĩka. Koguo contractor agĩũka Kangema kuga atĩ andũ no nginya mehere, ndaramera kũrĩa magũthiĩ ona gũtirĩ gwa gũthiĩ. Na kuona onjoria nĩ abata na thoko no ya bata, munini wa commissioner Kangema Esther Mwamure augĩte anyitite miothe megũthio na mbere na kũgĩa na cikaro kwambĩrĩria Jumatatũ nĩguo maiguanĩre ũrĩa waki wa thoko ĩno gũkinyanĩrio. Tumekubaliana contractor afike Monday ndio tuweze kutembea pamoja na kamati ya soko tuone wote wako settled na kazi iendelee kuanzia Monday. Kiribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gakĩra Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Rĩrĩ arutwo kana riboti yo ndĩrĩ amenyithio nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria nayo ihinda rĩtarĩ kũnene, no kwa ndagĩka ĩno twambe tũikĩrie, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Nĩ ngatho Maina harĩa Trumpet ũranjĩra mũrerorera Inooro TV, Alex Kĩfaria kuma kũrĩa mwena wa Nanyuki, ona kuo Nanyuki Inooro ĩraiguĩka wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Twambe tũcoke thoko nĩ ndĩracokereria. Ngatho na no tuthiĩte na mbere wega Inooro hwainĩ mũthenya wa ũyũ wa Jumapili, na andũ makĩhorerete mĩciĩ-inĩ metereire mũthenya wa rũciũ, tondũ Isaac Ngigĩ arĩ o kũrĩa Kĩnyaitĩ Darasha arauga no kũhorera. Tito Waitito Mũthee ũndũ ũmwe na Duncan Mwere kũrĩa Karatina arauga nĩ marerorera Inooro hwainĩ ũyũ. Tuthiĩ na mbere. Rĩrĩ arutwo merekeire kũhingũra thukuru tamu ya mbere ya mwaka wa 2025. Minista wa gĩthomo Ogamba Migosi rĩu nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrekereria ciringi bilioni 48 na milioni 379 cia gĩthomo kĩa mũthingi na gĩa secondary. Ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Ogamba ningĩ no augĩte atĩ kũrũmĩrĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE nĩ megũkorwo makĩrekererio ciumia-inĩ 2 ciroka. Arutwo makiroka kuhingura thukuru tamu ya mbere kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 6 Januari. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ minista wa gĩthomo Ogamba Migos ya tarĩki 4 Januari yugĩte atĩ mĩbango yothe nĩ yarĩirwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa maraingĩra ngirĩndi ya 9 matigũkorwo na thĩna o wothe. Harĩ irathi 16,000 iria irabataranagia, Ogamba augĩte gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ 100 gĩacio nĩ irĩkĩte, na kũrĩa itarĩkĩte arutwo nĩ mekwamba gwetherwo ũikaro wa ihinda. Athiĩte na mbere kuga atĩ mabuku milioni 9 ma arutwo a grade ya 9 nĩ marekereirio, magĩtanywo gũkorwo mothe marĩ thukuru gũkinya arutwo makĩhingũra Jumatatũ. Nĩguo gũtigĩrĩra gĩthomo gĩtinatharara, Ogamba eranĩire atĩ ciringi bilioni 48 na milioni 379 iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa mbeca cia mwaka mũgima wa gĩthomo nĩ ikũrekererio, na iria igũtigara gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 ikarekererio tamu ya kerĩ, nayo tamu ya gatatũ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa 20 harĩ 100 nĩguo igatũmwo. Harĩ mbeca ici gĩthomo kĩa mũthingi kĩgairwo bilioni 4 na milioni 127, gĩthomo kĩa junior secondary nakĩo gĩkwamũkĩra bilioni 15 na milioni 327, nacio thukuru cia secondary nĩcio ikwamũkĩra gĩcunjĩ kĩnene iria ciringi bilioni 28 na milioni 924. Hamwe nao minista wa gĩthomo no augĩte atĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE nĩ megũkorwo makĩrekererio ciumia 2 iroka, na akaririkania aciari kwandĩkithia ciana ciao mũbango-inĩ wa ũrigiti wa thirikari wa SHA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.
Na tũrĩ hau hegie gĩthomo rĩrĩ mathukuru mararoka kũhingũrwo mũthĩ wa rũciũ, arutwo kĩrathi kĩa grade ya 9 mũtaratara-inĩ wa CBC makaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico rĩa gĩthomo gĩa mũthingi mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Meharĩria rĩu nĩ marĩkĩte gũkinyanĩra na irathi cia grade ya 9 mathukuru-inĩ 27. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Njoroge wa Kũrũria augĩte atĩ gũtigũkorwo na mũhĩnga o wothe, ĩndĩ aciari nĩ mathiĩte na mbere na gũtukanĩrwo nĩ rĩanĩrĩra rĩa president, akiuga atĩ ciana makauma na thutha na aciari ao nĩ ũndũ wa kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa Taifa Care, torĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Meharĩrĩria ma kwamũkĩra arutwo kĩrathi-inĩ kĩa grade 9 mwena wa Gatũndũ ya rũgongo nĩ marĩkĩte, na rĩu no arutwo matigarĩte kũingĩra irathi-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima wake wa irathi cia grade 9, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Njoroge Kũrũria augĩte atĩ iria citigarĩrĩire nĩ cigũkorwo ciarĩkia gũgĩkinyaria tarĩki 15 mweri ũyũ. Tũkĩruta wĩra mwega mũno tondũ twĩna thukuru 27 iria tũgũkorwo tũgĩakĩra irathi cia grade 9, na nyingĩ rĩu nĩ ndĩku, tarĩ ici cihana nĩ ndĩku, ciana cioka no gũthomera igũthomera. Nĩ tũrĩkĩtie kũrĩa Mwea, nĩ tũrĩkĩtie kũrĩa Ndiko, twĩna ingĩrathi na mbere ta kũrĩa Mũtũma, twĩna Igamba, twĩna Irũri, ciothe no irathi na mbere, nĩ irathi na ihenya mũno mũno makĩria, na ona iria igũkorwo citarĩkĩte before Jumatatũ mweri ũyũ wa mbere ũgĩthira, na mweri 15-inĩ nĩ gũkorwo ciarĩka. Oho nĩ athiĩte na mbere na gũthingata aciari gũtigĩrĩra nĩ meyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA na ciana ciao cigĩcoka mathukuru-inĩ mũthĩ wa rũciũ. Ũguo njũrie contractors, mũndũ aheo wĩra arute wĩra as per BQ ũrĩa ũcoretwo, drawing mũcoro ũkorwo noguo, kĩrathi mũigana wa kĩrathi ũkorwo noguo, tondũ tingĩhota gũkũrĩha mbeca, thirikari kũrĩhe mbeca na ciana itiriganĩra kĩrathi. Tũranenehire irathi irarama, ũguo ti ta ici ingĩ cia tene, na no wone haha. Ũguo ngũkorwo ngĩthiĩ thukuru kwa thukuru nyone o ũrĩa contractor arutĩte wĩra. Maya mokĩte rĩrĩa aciari mathiĩte na mbere na kuga nĩ agũmĩre nĩ kĩriga kĩa watho wa president atĩ magacoka na ciana ciao mathukuru-inĩ rũciũ nĩguo ciandĩkithio mũtaratara-inĩ wa Taifa Care, ta ũrĩa Gabriel Waciuri aratarĩria. Arimũ matirĩ nĩ moĩ nĩ merĩtwo ciana igoka ciandĩkithio, no ũrĩa gũkandĩkithanio onao matiũĩ, tondũ arimũ acio amwe no aciario nao, koguo magakorwo magĩthiĩ na ciana ciao kũrĩa ithomagĩra nĩgetha onao mandĩkithie mamenye ũrĩa mũtaratara ũrathiĩ, kwa mũndũ akamenya akinya kũrĩa gũthiaga. Mathiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ matiũĩ ũrĩa wandĩkithania ũcio ũgatabanio matũũra-inĩ, amwe na macibũ na arutani mathukuru-inĩ matitaũkĩirwo nĩ mwerekera wa wandĩkithania ũcio. Rorĩtie our chief na assistant chief matwĩre kũrĩa andũ arĩa mangĩhota gũkorwo makĩrehwo, na nĩ tũroragia korwo ona no kũhoteke kũrĩa andũ aya me haha megũka Mwangi kũrĩa gwa ĩtagwo atĩa Huduma Center, kana no tũheo aigana ona moke ciana aciari moka magoka makandĩkithia na makandĩkithia ciana ciao. Mĩtaratara yothe rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwarĩrwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo kĩa grade 9 gĩtinakorwo na mĩhĩnga o yothe mwena ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kũrĩ mwendĩ wa mathako, timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩraumire kabati ya bao ĩmwe kwa bao ĩmwe na timu ya Burkina Faso harĩ ngucanio cia kũhingũra mbĩtĩka cia Mapinduzi Cup iria cirathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zanzibar. Kenya nĩo mararĩa mbere kũbunga kũhĩtũkĩra kũrĩ mũthaki James Kinyanjui kĩbindi-inĩ kĩa mbere, ĩndĩ kwaga kũigĩrĩrĩka kwa athaki a Harambee Stars kũraheire timu ya Burkina Faso mweke wa kũiganania maũndũ ndagĩka ya 89 thĩinĩ wa mbĩtĩka ĩyo. Rĩu Kenya ĩgathaka wa kerĩ kiumia gĩũkĩte na athagania mbĩtĩka ici Zanzibar mbere ya mahingĩte ngucanio cia gĩkundi kĩa A na timu tũrigainie ya bũrũri wa Tanzania. Memba Tunasema mechi ya kwanza huwa kidogo inaleta ile panic kwa wachezaji na pia ule uzoefu wa intensity ya mechi. Nafikiria mpaka dakika ya mwisho ndio na kidogo tunafanya mabadiliko, maana mara mingi dakika za mwisho na mkiwa kidogo mna kitu ya kuchunga, mna lazima maintain ile game yenu nzuri, bado kidogo lazima maintain the standing results, na pia lazima mtafute bao la pili, kwa hivyo inakuwa kidogo kuna changamoto.
Haya, na mwihoko wa timu ya Arsenal wa kunyihanyihia mwanya wa point